Mathaa-inĩ ma rũcinĩ itũra-inĩ rĩa Gatara nĩguo kamwana ka grade 5 thukuru-inĩ wa mũthingi wa Gatara karacemanirie na nyamũ ĩtaramenyekaga karatharĩkĩrwo na gũtiga karumwo guoko nĩ nyamũ ĩyo ĩracokia gwĩthara. Hau ndingĩtarĩria kĩama kĩrĩa gĩkĩkire nĩguo hote gũtigithia mwana na nyamũ ĩkorwo nĩ ĩgwĩte haha thĩ, no ngiuga ndĩmĩteme mwana nĩ ahĩmbĩirie ndona moko make mbe nĩ ũndũ ona ũrĩa ingĩtema nĩ mwana ngũtema rĩu ndagĩtigwo na mwana wakwa nyitĩte no nyamũ ĩthire ndĩmĩroreire nyamũ ĩrĩa itangĩhota gũtarĩria wega kana nĩ hiti. Mathaa manini mwena wa Kĩonjo-inĩ kamwana kangĩ nako karawatharĩkĩrwo no nyamũ ĩrĩa ĩrakarũmire ũru ngingo na gũgatigana nguraro njũru cia mahanya ũthiũ-inĩ wako. Twana twana twaigua nĩ twana tũgĩkayũrũkia na kũu o tũrĩ biacara-inĩ citũ ũguo cia macani na kĩ nĩguo tũcokire kũmenya atĩ nĩ kana kararĩo ta gũkugagwo mbungurumo ĩyo nĩguo andũ arĩa mauma ngurumo nao mateng'erire ihenya mathi makora nĩ kana gatihangie. Na nyamũ ĩno ndĩnatigĩra hau ĩracokire kumĩrĩra mũndũrũme ũyũ na ũrĩa ũĩkaine ta Samuel Maina kana rĩtwa rĩngĩ Mũruha ĩramũrũgĩra kĩongo na kuona ararĩ na banga arauga ciaigana nĩ ciaigana ndekũmĩrekereria maragaragarania na aramĩtoria na kũmĩũraga ĩndĩ nayo ĩtanakua ĩramũtiga na nguraro iria arauga ĩgũtũra aririkanaga nĩ gĩko kĩu gĩa ũcamba. Gũcemania nao ndĩ iki ndamĩtema na banga nayo yarũga yandugĩrĩra mũtwe yanũma ndamĩringa banga wake yakua rĩu ndamĩtinangia ndamĩũraga. Mũingĩ nĩ ũgathĩrĩirie mũndũrũme ũyũ kũrĩa morĩtie maabithaa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS gwĩkinyia mwena ũyũ gũtikae gũkorwo na nyamũ ingĩ na oho makĩenda aya atatũ maraguraririo makorwo makĩrĩhwo. No nyamũ icio nĩ itũthĩnĩtie tondũ ona ũtukũ irarara ikĩgamba tũtiramenya nginya nĩ ndũ mũthenya mũgima nginya ũtukũ iraigua ikĩgambĩra kũndũ ngurumo. Aya marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ ya Mũriranja. Ngĩribotera Inooro TV kuma Mũrarandia Kĩharũ kaũntĩ ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.